Nejo no arathi mwene rwiboro u tukwenda guthikira rwiboro ni getha coke bitara taku no kimeria tiriri umuthiri turenda kwaria uhoro mwega muno gwita gwatiriri itindo eni ndetigwo turanie watinda turanie watinda ko na kuria watinda ri mwaririe ndeto iri wainukia ki ndake wainukia peke twabiririe na katwabie na bishop tukweta kwa bia na James ni gethe atothomere madiko ni athoma madiko na ni twenda kugwa madiko macio muno ni ni gwenda nyambithie na madiko I ni ondo wa kuria twagitinda ndo ni ondo twatinda ari ondo twatinda kwa soka kwa semana na mundu uke inuka ainukie kuria agitinda akio kiria tinda akio ya yes ni madiko medhino wa dhaburi dhaburi kuingora dhaburi muhari kichuje kia mbere muhari wa mbere okay yabiriria no horugaga atiriri ukenari ukenari koro turi akani thoria uito wa tene uri auga sokera thoma ringi ukenari sokera go wa ukenari no no ni mundu uri tatwaranaga na utaro wa aria aganu na daruma jiraini ya aria mehagia Chwako ikakana aga ikaraga giti doini kia adu alia atedi. Adu alia atedi. Mwishu nungu wali wabere. Wali ya kereo kwa igatiriri. Nori, nikirira kia Jehova ekenagira nikio. Nakirira ki ugea ke, ake ruru magia uhoro wakio mudenya ona utuko. Aga kihanaga tamuti wahadiruo metaro ine ya mai usiaraga maciaro maguo hingo ya mo yakinya mathangu maguo namo matihohaga nake undu owothe egwika ni ugaciraga amen ukenari tutothe magerwo ni mwalimu wa tothomithagia tago Mr. Gichoki kana Mr. Kakana Kalafa yes pomu kalafa soka lutwane hanili watu amenyeta go Mr. Gichoki na niedete kuthoma maandiko macio no nginyiga ngia tuthome ile faridi ne ndio tene tie ndo the matho maga bible asa ni no lugu sio ni atuthomagira gukenari ya dwalia mataruga magajire ni si ari atedi ya dwalia mataruga magajire ni si dwalia mehagia no ni gukenia mekenagia na kira kia Jehova na uhoro ucio ni mwega na uduo the mekara ni ugacira ni ugacira andu aria makoragwo magithiururuka thiinye wa kira kia Jehova ri uduria mekara ni ugacira kogo ni kugatiriri mwira tuke kwi muthikafu tondo ni mathere ni mathere magari kogo ni kuonania kuria watinda ri no gutumi othereme kana othe gutherema that's true Horo shiru wa mabiyo. Tareke nya beto kie bishoku mutue. Dabao buki. Ado kia tanda. Datu minu mudu message yi haha. Na yato mu ole huwa ini. Guti dete wega muno githi omaga. Niu message ya ingira anda iku minemo. Nade na githu kia biyomi. Githu kia. Ingira. Ya ona nezi na asharati da iku minemo. Dame ona. Tawa meona daribu hina tiyo. Akahadi kati zili. Hi bishop. Please help me with the prayers. Okay. Leu dagi zia ni mudu hake da woki hoeru. Akasa waka hake ya diko lato malaki ya dikazi kuhishi. Aki mimi ni mefika mwisho. Mefika mwisho. Na ni hile mwisho ya ZHO. Kuna msichana na peta kabisa. Haya. Muhiki. Musichana ni muhiki. Lugu gani mugira gitaura. Gitaura. Umuthi kiri yakiri. Ni yake koyo. Haya. Ah napenda kabisa. But sa amenikata. Ah. After kukula pesa zangu. Kama haya pia siende. Tuleke koyo. Mimi nafikiria nafikiria kujitia kitanzi. Na kitanzi ana matoe ugethweri ni kuita. Please support me with your prayers. I am 29 years.
But I don't use any kind of drugs. But nimefika mwisho. Yule ndio nagwenda gani? Menyatiri. Ati daku. Alenda demuhoele. Onogea bako menyatiri. Ati daku. Ushiyori. Ushiyori. Ndave ya kumuhulila adhimu toduru ndi. Mudu wangi kuilanya ya daku yura gani. Na newera li. Nwendo ya kako kwenye kumuta hili. Na udaso kakuli ya laisi. Na kenginya ndalo ya adhimu. Na muhulila adhimu tamaita tamata tu. Na nigwenda kumulia kai utidaga. Nwani utidana aduari ya ati. Utidaga nao. Nikana kile tokea makorani ya atiriri na ndona no ya ne maweno wa muthukia muti thondu tepere da kwalia na ile ya modosi ya nawana da wana tokea makorani ya atiriri nigeta mundu oke ati ni aregwo ni muiritu ri aiga ni ekwenda kuita ri akoragwo matinda nao kihumo kia wendo kibata muno kihumo kia wendo tondu riri nigo nigia ni muri tunyamu Hawuri ho. Hawuri ho gadako. Agashwa ko gani ndanite no ni amurega. Uyuri he wa ndeta tubesa. He mundu ini ndero burada shaka ya tiriri. Ni ndiketie ko ni ndiketie ko menya. Endo aku ne wa besa e ni kiomura. No de monoku. Ubuga ko ati. Dora ya ndo mabuga ni shatas. Ni wona ndoda ko ya tiriri. Na iwe gejibu akanda ine mokira na te dance for the Lord. To pa uti meke. Wana uka na oru. Bota kamo dikiriria menye tiru poro dasi dila ina. Todo dasi ina wana maguru na mokona shiko. Na ewa ina nata. No ne shiko. Nishiri shiko data muka. Harari. Harati uka hena we doli. Na ni harari yoto nyamu. Toka shoka to wadilari akakaruru kuhori. Na kwa gani ya muede temuno hori. Ke umoke. Mdiki wa wedo shi wale pia. Kogu hori. Duari uduki. Na loko ni akione te hadu hagehe na kei. Ini hana tofia. Leo mwana kiara kieda uki itaneki. Daikare ya thuko meigia asari yoge nigyo kumuenda na besha. Ogoro tiyo guwari. Agishari ya wedo ama. Wedo ama tu korogoi wabia. Taru haane besha tuhea naga. Noni tuke hea naga liatu ya dakuri ya nyama. Kanalea mudu na kafataro kake. Noni ule wedo ya walari ya wedo. Ona muhikishu ya ke muhikiare. Nithi nere hera. Tondulibu wenu mudu ule doki. Na nuwa mo maintaini na abia. Nuwa maintaini na abia. Na kumente ni muhiki gina emu tumia na abia ni goroi. Ni goro. Ni goro. Ni goro. Ni goro. Kukura wendo. Nole kukuri. Manasole tola ande kari. Nano weka kukite kari. Kadeno hige reta kuhita tole ya tebo ni muhiki. Na muhiki unegete bia siya ke muno ri. Ea keke muhiki ya ri. Oke wa keri. Ona no wego gwethi. Ndio ni adiko menyaga re ndi muhoere ruga kue na ruga kana ite na ruga. Odali utwara ita. Ndio sala uga te pray for me. Ndio kwara ndo we buiti ya shoke. Le ule. Ah, keke goire. Hema adiko dado mire. Makijira kiria madigitwa tiriri. Na madiko macio ni tuma huthagira wo. Bauga ga tiriri. Aria eri gai anjikila neti. Gutikana gie na moto. No hariki do tutale to understand. Kile kanyo kukaka. Aria eri gai anjikila neti. Tiere menjikila neti. Tiere menjikila neti. Kana lama njikila neti. Kana lama njikila neti. Kana lama njikila neti. Wena kuso kena neto yotondoleire. Mwengida no njikila neti. Kana njikila neti. Kana njikila neti. Eni na nikiale wega muno taru aciari ito matake jitheni ndio kathe ile. Eni na ndo taru ri taru for example. Da ko to majo ke ha de twari ri. Twari ba diko kwa muthuri u. Nikio kira tumite ale mone guka maita. Ai ri twari na. Na ni wega gukigwe to guo. Na ni drakeri to ndo na wa NFT at the minute to ko he pole. Ndo akurusi my mom. Ya. Na ni ngine mora ndo kamene mono. Ndu ri da dikiririe tribute ya your father ilia dikide adikite tribute yo na matiare kiwo ona mzee dare kiwo amithome ona matiare kiwo amithome ya thomirwo ni father mutungateri augire ni ngoma matiare adro to huja tribute leule atocio ri kuria mamenyanire ni kundu kuraihu muno na matiare hakuhina kanitha no thini wao wathikiriria kiria uria maturite na uria maikarite na uria marete ciana ciao na uria maturanitie nginya ndeka ya muicio ri ukona haha ni ngai wa manyitanitie u ni ngai wa manyitanitie na ni dai kuira ndo ndathikiririe
ciugo iria ciaririo nĩ ciana cia mũtumia ũcio ũgathikĩrĩria ũkaigua andũ aya-rĩ ciana ici-rĩ cireretwo thĩiniĩ wa ũngai ũngĩ tiga kanitha nĩ tũhĩngĩcithanagia kanitha na ngai no ũkaigua ciana icio cireretwo thĩiniĩ wa ũngai na hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ arĩa erĩ ngai anyitithanĩtie na rĩu ũyũ mũndũ ũyũ-rĩ Enyitithanĩtie na tũbeca ũtigana nake mwĩre atĩrĩrĩ kaingĩ nĩ karakĩmũregire ona ndaroya thimũ tondũ nĩ ahara nĩ athiethe mbia ingĩ acarie ka athiĩ kambĩ ndigo ndagũka hau ndakakũndakaria ngwendaga kuga atĩrĩrĩ na nĩ mũtũmire tũke nĩ point ici ingĩ ũhoro wa itindo reke tũcoke harĩa tu kĩrĩa ndĩreciria nĩ atĩrĩrĩ andũ aya ũndũ Julius agweta ingĩenda tũtũrĩũrora hĩndĩ ĩngĩ na njĩra ndaya kana nĩkĩo kĩratũma tũkũratuĩka mohiki marĩa maranyitithanio makanitha-inĩ-rĩ maingĩ nĩ maratiganwo mũno nĩ gũkorwo hihi andũ aya magĩũka kũbanga maũndũ ma mohiki nĩ matindĩte itindo itagĩrĩire mũndũ akaingĩra kĩhiko ena ma idea matarĩ ma kĩhiko-inĩ nĩ mataro matarĩ mega anake acio kũrĩa matindaga-rĩ na ũmwe wao agĩa na mũtumia kana agĩa na mũirĩtu magĩa ndũgũri ũyũ ũngĩ ndakone taratigwo na thutha ona akĩacaragia gake airĩtu nĩ makoragwo na thĩna mũno maigua mũirĩtu ũcio ũngĩ maraceraga nake nĩ ahika akambia kuga ngai thate nĩ ndatigwo ngai nĩ akinya vote rĩu akambĩrĩria kũiguĩra kĩeha akoya ũrĩa rĩoya tondũ wa andũ arĩa aceraga nao na ũrĩa mamwĩraga hĩndĩ apostle Julius aciaririe kuo akiuga atĩrĩrĩ ũcio mũtindaga nake-rĩ kahata gũtũraga ndũgĩra nĩguo igĩte kahata gũtũraga ndũgĩra tondũ andũ arĩa kũrĩa matindanagia na andũ-rĩ me bata mũno ta rĩu tũngĩambĩrĩria kwaria haha kũrĩa twatinda-rĩ nĩguo ũyũ kũrĩa atinda akĩrĩkĩrĩria nĩ atũmĩrwo ka message atũmĩrwo message na ningĩ nĩ atũĩka rũgano kangĩ atwĩra nĩ akora mũndũ kuohetwo agekwĩtaga OCS mũtumia ũkuohetwo na mĩkwa rĩu nĩ ũtũheaga ndeto nyingĩ nĩguo o mũndũ ũyũ kũrĩa atinda ũyũ atinda thĩka nina ni datinda Nairobi ndacoka ndathiĩ na gũkũ Juja Farm we na yo kũrĩa watinda na rĩu ona twathiĩ mũciĩ-rĩ hĩndĩ ĩrĩa vaiyũ ĩkambĩrĩria kũiguria cia mũtwe-rĩ nĩ ũrĩigua rĩmwe wakena nĩ ũrĩigua rĩmwe warakara gĩtindo kĩa mũndũ kĩbata mũno maandĩko maya matwĩra atĩrĩrĩ gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa na twerwo nĩ mũndũ ũrĩkũ kũrĩ maũndũ kũrĩ andũ a kanio gũkorwo nao tondũ kũrĩ irĩra iheanagwo kũrĩa tũtindaga mũndũ agathikĩrĩria kĩrĩra agathikĩrĩria maũndũ akerwo maũndũ na kaingĩ mũno mũndũ ũcio-rĩ kũrĩ ma-rĩ ahananaga na andũ acio harĩ kamũtugo karĩ ho karĩ na atumia getagwo ga kamwerethwo niĩ ndiganĩga tũrĩa he tũnyamũ tũtagwo tũmwerethotwatwarithie tũkĩrwo nĩ twathũkana twatuĩkaga atĩrĩ tũmwerethwo gagĩthiĩ gakorwo gacamĩte wega mũno atumia makĩinũka mokaga marĩ arebi mokaga marĩa manyuĩte kũnyua ona ngari icio itaiguaga itikaga nĩ kũrĩ rwĩmbo rũcokerũkĩiguoatĩ mathiĩ kũndũ-rĩ makĩenda kũinũka tene rĩu nĩwona ona nĩ ndakuĩtwo hĩndĩ ĩmwe tũgathiĩ na gũkũ na ibaca na tondũ mũratha wakwa anjĩrĩte niĩ ndathiire na ndathiĩ ngĩrorera ndeto ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere hau ngĩcoka ngĩigua ciugo ngiuga ici itirĩ na ngai rĩu ngiugaga atĩrĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gĩtindo na nĩkĩo tũkwaragia ũhoro wake harĩa mũndũ atindaga na andũ arĩa ũtindaga nao andũ acio no magarũre mũtugo mwega wĩna mũndũ kana mathondeke mũtugo mũru wĩna mũndũ agĩre kũringana na andũ arĩa wĩkaga atĩa gũtindana nao ĩni nĩ harĩ mũcemo twaugaga atĩ na nĩ ũkoragwo kuo kũndũ kũingĩ tondũ ona ikamba-inĩ ndaiguaga ũkĩgwetwo ikamba maugaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ nyonaga nĩ kũrĩ na andũ ta Mũciũki matũthikagĩrĩria maugaga ndũtinda na mũkũndũ ũkaleo kũndũka ona gĩkũyũ tũkĩrĩ mũcera na mũkũndũ-rĩ akũndũkaga o take na gĩthũngũ nakĩo kĩugaga atĩrĩrĩ show me your friends and I'll tell you who you are nyonia arata aku na nĩgũkwĩra we nĩ weũ ũhoro ũcio wa gũtinda-rĩ na ngĩona ũndũ wothe mwandĩke kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro ũcio wa gũtinda ta rĩu mũngĩtindania na andũ mendete kũgũra mĩgũnda ũgũkorwo nayo ũkĩenda kũgũra ũngĩtindanagia na andũ mendete kũnyua kana mendete ngari kana mendete ahiki ũrĩkora onawe nĩ ũrambia kũmenda tondũ he kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata mũno thĩiniĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ
gitagwo ngoro ya mundu na kindu gitagwo mesidia mesidia na ngoro na nikyo Paulo yigiria atiriri thayo wa ngai uri utangimenyeka uri utarie uroikaria ngoro cianyu na mesidia manyu thiini wa Kristo Jesu ngoro na mesidia na nikyo twahu hali ya uhoro wa mundu uri utindaga akirugumuka na kiga kia Jehova ri ni agacagira mesidia maku ungimarekereria ngai na ngoro yaku umerekererie ngai ni ukugacira mesidia maku ungimarekereria mwiri no marekererie maundu ma muguku mwiri ni ugwikate mekuingira tondu kona nginya murimu uyu wainwo muno uyu ri wako wa corona ginya gwatuika ginya mundu agithamba irio ugithamba moko ni gethorie urero atiriri ni undo ni muramenya kwina corona mwithambe no mwari kwaturiti atiriri ucio kugwetaga watu thomagira utheru ni ukuhiririe ngai kugututire kwira gwatuithambe ni undo wa corona kuona corona ya ngira ni mamenyere gwitha atu mamenyere gwithamba na andu mamenyere kwa kugeithania tondu kugeithania kwige ko kingi muno kugo wewe uri wa apostoli wa ya kugatiriri aduma menyere kwa kugeithania na moko atu kwa jia nawe hukumo muthi ni ndukageithagie na moko Tu te dis que tu es un homme. Uyo gwetwo kinyaju. Ni atumire ndige kuriaga bebe cia njino. Ni nawe ni pii. Sia barabara. Sia barabara. Ajuririe tarola mundu uri uracinda bebe. Hauga riri. Hena mai. Hatiri. Arikidaririria. Akidaririria ngimena uhoro ucio. Ni ndiaga bebe ya gucinwo no kinyagia menye. Hali ya asini luo nyaka. Na muno munu asini luo musie. Leo tuku gara hati dhiri. Oge. Oge siria uhoro. Wa murimu muonori. Ule ya lagia murimu. Na niokolo wala murimu liku. Oge siria uhoro wa kiku wa muo. Talu kuduko na ule ya lagia kuki gehete. Kiki gehete todo. Adu na ule maki osete munu. Na marati doge kuine. Norotara kuwa keriri ya kuita tamurata guo. Nora kwa la ginya uli ole muo yore. Neja kuwa na uli okuiti uli ahana. Uli akuiti ya. Akuiti ya. Nati kiyo kila atuba wadi ya jidele. Tuhalita wila mune nebu no ginya wangu tuwala adu bochari. Nigeza makone adu wali ya aku uli ya mahana. Na tuka makuwe na gari. Tuka matuwa bochari. Tuka soka tuka mainukia. Na mungu iga maji kuwa na. Numeje mudushu yore. Kiu noge tido. Aso kani yiku hujiri yu hali ya kero watiriri. Atewe mokui mutarajiwa. Leo geti doke umut atoshi baki inokamusi yele. Mona makuete. Atoshi mona makuete. Maihuru wanege kuo. Ugaso koka kila kila. Nekuwa uoge. Kuko oro wa hali yo tidara. Na pa wakia yi oro wa shigoshio. Ate wega wa gai na adasi ya gai. Na kai wa gai. Uwekariye mesiri ya manyu. Na uwekariye korosi ya nyu. Ni amenyaga. Ate mesiri ya maku magi hitu wanege kuo. Ni uokuwa. Mesiria makuma ngihitwo ni murimu ni uguthie. Mesiria makuma ngihitwo ni thina ni uguthina. Mesiria makuma ngihitwo ni siasa uritindaga ugu. O siasa. Mesiria makuma ngihitwo ni maundu matu uritindaga ugu. He mundu I kana wadirikania kaundu. Tutaikanetie ri. No okay ithu twari innocent. Tugaga innocent through proven guilty. Uji atanukira kohono ira ithuwe ri. Letoa hema uto tata ukabo mudu mwake jiratirire nenda kuhikania no dakihikia mwili turutaga ira saruni oro so no akire mu to nicho yatirire saruni no ta office teri yake kemuria nike deto iria aheire ri daso kire gota uko ni athiete handu saruni amatindao huo kwenda to aigwire itari njega akimena aire othe asaruni na nigo warikia kugatiriri gitindukia watinda ri na maundu maria wiguite ri no muri aria tariri
ugitinda television ini ri utidio kiguhoro uhujirio muno horo wa corona uhoro wori andu makwire uthikagiria ndu tucio ri woi mahau mundu ambere gucemania nake ri ukumwenda thiriko oisho akini cio mera thiko andu makwete eh andu mathirire guthira tuguthira guthira undu ria guingira thini wa mundu na awachokero baita maingiri uingiraga meciriaini no kaingira ngoro ugakura ugaciarwo mundu cio agaciara maciaro macio macio ri mundu angetinda kanithaini ri oimaga ku ayuritwo no homothe haleluya tobra tinda kanithaini no arikia kuma yathi gitindo kiki undu ri uma kuria ugathario ni uri ugatharia uri kuigwite we murenda gutura tele bishop ndaka mudikireria igwe ukenda kwaragia maundu mega biu ri tatida handu hena maundu mega okoro ni kanitha wetu meeting ithie tathie bible thie conference thie tathie na nikyo halerwa tiri nikirira kia jehova erurumukagia nakio kokururumukia ni tariri ne kuria twetaga ku meditate kana ta guchokia ithagumia sagumia ta ngombe iyo uri ngombe chokagia ithagumia ukaria no gacokia ithagumia ukarurumukaga kirira kia jehova ri ikarurumukaga thiinye wa muthenya muthenya na utuku tole mwe ni muthenya na utuku na kindu kiu gikoragwo kenda guthondeka meciria maku kindu kiu kenda gukorwo githondeka ngoro yaku yes tondu andu ni maco no na ni mwuthikagiriria andu makiuga atiriri ngoro ni njega no ri uri ungithwa mama andu kuhe mathiko mauga atiriri kuma ngoro ini ya mundu ri niku kumaga maundu maya kuma ngoro ini na mm. As a man thinketh in his heart so he is oria mundu eciregia thine wa meciria make kana thine wa ngoro yake uguo niguo atari no atari wono nge ungiciria we muthini ungiciria we muthini ni gukoro we muthini ni guthina ni guthina ceraga na thini ona tuka atari horo wa githomo ungiciria horo wa muthini ungiciria horo wa muthini tondu ndanona mundu ureciria ati we ni wa kirathi giathi na mundu ucio nginya ni muthomu no ugakora atiriri aceraga na andu oro acio na ndangitikira nginya gucerania na andu aria mari a kirathi giake nginya githomo-ini giake ni wandirikania atiriri maia mbico kwaritie hena kaundu gokite hindi gwatuika andu aria atongure ni madeba worshipa na muno muno makanitha ni mambite gukirira andu ta ni ugaturia ni amoigaga uguo andu aria moigaga ndeto icio ri nginya muthi uyu ri ni athini maugaga niwe ni moigaga niki tondu matirahota gukinyira kirathi kiria na matiracera na aria mamenye kuria marutaga mbia ciao ni uguo apostoloiga megukuthi ni marega gwituranira na aria na matithiaga itindo ciao nigetha mamenye mekaga atia kuguo matara mbia iria andu acio maricio moigaga atiri mbia icio ciothe ingiumaku no nginya ikorwo ni cia ngoma na tondu ni magithuire ngoma ri o ta uria tukimuthuire ri na magathura mbia ri ndui no andu acio athini no maina atiri ati mburi na ng'ombe na ndukeithie itiri ki mburi na ng'ombe Ndaikia maitho ndaikia rege ona Jesu arire raine akihenelia na moko twa bate iguru ngombe na mburi na bia itire na vata ndione ire uthamaki uri no ugurura ire ule mutu alaga iguru uguo ukona kweri ni wahenelio na andu makona mbeca itiri na bata mburi itiri na bata ona twanathie tukerwo ng'ombe ri miri kamiri ria witikio kwanza riu ithue gwitu gicagi tugikambiria kubundithia andu atiriri wauga ng'ombe ri kama ria witikio ri ona ho ri kama witikio tondu ng'ombe ni agiru ni kuria ni kuria ni kuria mahuti na ng'ombe icio cia andu acio ciari mitikai andu ni mambite makonio nginya Jesu ni wa mathina nginya tukerwo atoririe magerio na thina riu ri na ithuĩ tũgĩtuĩke andũ a thĩna tondũ Jesu nĩ wa mathĩna na Jesu ndarĩ mũthĩni mũndũ wakĩrĩ na gwake kũndohotire kũhosti umati wa watu ũcokenĩrĩrĩ nĩ haha apostol bishop araria onake no apostol haha aroiga atĩrĩrĩ
ati andu ni moigaga metakari angi ahoya ngoma mona mena mena mamato damu ratiri ni ari kumeta ni itonga cietanaga kana ni metaga ito ido ni athi cio itonga ri ni cietaga thini ni marahoya ngoma nikio mena thina acha ari amena bishuguri ciao ona matiati no aya me aido itidene ciao muduri utindaga nake oma oma ugetira na huria muvira urikora kiharo ukirorera muvira yogothiko ugetira na ndo atuhiki tuiritu oma da kwira ona uri koro gicaria tone no ndira no masaria ugetira na ndo amuce nene ko no uri cenene kana nikio riri ha haiti ndo twania ri kana nikio nginya tukoragwo na mathina muno njuma pidi Ridora hujo ona bado me kuraihu kuingeta gako bai uraheria kumasokia no kuma mandi nginya Saturday dari esi di horo wa ngai atiriri po oh tutuli ara tiro bu kaisia na sia kinya thukuru sika kwa thari ya mbere ni undu wa kuria megutinga kuigirio gitago opena seba wikithio opena Nani uhaule, sana sisi manje, haune hosia ni manje kagira atire, na haune wazia ni manje tiro. Nuiwa kiga yoi kiga tago opena, kiu kenyi tagasi yari kacha. Ndi to geti yari. Geti yari kwa, kenyi tagasi yari ka, nige do manje kia atire re, hiti oku ahi geto chukure. Ora ati dagako. Mwano si yara ati dagako. Kukurure dakuga, jumapili ya hujamba ya wiki diya do upena. Le ule. Eto adore re, dodo ni ule to adore re. Kumama ande ginya Saturday re. Muro dari ya hoya. Kahoya ni. Dari ya hutia baiko. Pasta ni ya hoya. Pasta ala ki hoya. Ake ugu adu mafu didirio. Idhiyo hende jututu ya tuti ya luta kwa ugu atoluta kwa atiriri. Wenu wali hoya ka. Wenu wali dhoma akiri kani. Oke hoya. Ndiye. Noge dhomera baiko. Nwa dhoma ka baiko. Kuko wana wadi kani dainiri. Ndiye kwa atani ro. Ndiyo ro kiyari kwa maile shingata kwa. Onyo kwezani. Kwa maile adi okiri olore u. Uduma kiri diri okiri. Goma ni. Ola no guwele atiriri. Siyaki abiri ya woka. Allowed. Nike 88. Kesha hili ya tuwa dhijia gari, edo me maria nini li, dikia ba hili dhila. Nwa njita? Conference ya siya kagore, leso kakule yoki ugore, kena camps li. Ikeniha. Bible study li. Ikeniha. Ikeniha. Nwa njita? Nune kukatri, aduwa ya dhiko isi, idhada tori. Matindala itindo tofauti. Kubu kila kia juma pili. Nigia kui gata hako ma. Ora, noti na siya ingata hato wadole hile. Sila hake yoki le hato wadole hile. Ona leke guwele. Ona leke. Talu hede yo idhwe tokele otorea nini le. Tika kaini le. In 1970s. Tika kaini le. No geweta kwa muda isha itu le. No siya introducer wate negeza mutika yago tukiru na kujo tuku. Yare superstitious. Yona kina gato mali. Yona kina gato mali. Yona kina gato mali. Kona wana asirika ya kwa Nile ingatiru Na kitumigi asirikato ole Nihari ya bisho kwaro ina Luli Ogo iwa tuwe kwa Onaluku uguwe gedo wateka itige kuo Itige kugia Itige kugia Dui Hea hadu bisho kwa raji ita kukoya Neke kona wako dale alako hede toishi Dale alaji Hano wake onano Ani hili yake kwa rado kundu marahuru Ni ngoma na mahiga Uyu Itora Itora Adi kwa kondo maloka kiro kiro kwa akonde kwa ba ahujia mahoya mahoya mahura drama na itadhi no ya hurando e no ya hurando leo akithia kimena atiri ngomaiti gucoka gukuru na liku mu muthi to ni jukire ngomaiti gucoka uko kondo kuri na itigacoka kugwetu akihoya na akiuga ni tuheo gacha itonywe
goma icio itiracoka kundu ku kugo ngitinda itindo cirari o goma goma ndu ndoya na we ukire kuingata ngikorwo na we wina cio ri ndiwe ukire ndiwe na gota ni reke kuri atiriri ukire kuongerera taruhuri taruhe kuria ri ngikuria kiuria na kiuria kiu ni ndoriria andu indi imwe na ngengwe kata ndi muru kido na no ekaguthuka eh ngiuria andu atiriri ungithie kuhoya kanithaini we ikari do haga goma na do singataga igataga ti nega kiumia no muthenya wa sade twagoma nari mbere ya tugite roho mutheru wa cereri twabaga ku hagoma ciumaga ku hedio hedio twandu muri aingiri niguo ciukaga ti ndu twagiuka nacio kugo itiuma kuwe itiuma kuoka niguo le twagiu ni gweteki atiriri either we ukorwo ukaga na goma kana ukaga na ngai tondu kindu kiria twahairwo dia tuete kirie ri ni ngai waingirire thini witu no anyita ti goma na heke dugeta kwa conscious living utoraga we conscious na ki okay mutulira wa kuri ni ki ureciria thini na kio tukwaragi uhoro wa hali ha meciria na tukari uhoro wa ngoro sikare simenyereirwo thini wa Kristo Jesu rodo mwe romande komega muno ne Bishop James atwira atiriri turirumukagia kirira niure ukodra rurumukia kirira kia ngai ri urerurumukia kirira kingiri itondu Jesu ne hende kamu harika wa kiuga atiriri goma igingatwo ri ithiaga weroini Yaga hando ege ege kati. Iga shoka igoka. Okura nyobe imitera. Yoka igoka kare nyobe yo ni theruri. Meaning de nakigo kia ngai kiraruru mukathini wa nyobe yo ri. Ithiage kagira ngoma ingi weroine. Ciina hinya tayo maita mugwanja. Cigaingira thini wa mundu riku. Kugwo turauka atiriri. We haria ugutindari. It is very important. Okorone hakora mumuraria cia goma ni iriuka. No ria mugutida. Ni no ria mugutida nake. Aha. Taru ugetida ari handu turigita guthi handu tukiarangia twari na muhujia fulani. Na twari yahujia maiganona. Riu twari meeting. Ni no ikoragwo yahujia. Turi haure muhujio mwagithethuka. Ngiona ni aroraza. Ni diamui. Ni uri andu magacamanaje. Samanaje misamanye ine. Giugare gwatanilo nole ni regwe kae jega muno we tuthie na mbere ina ukigwatanile ni gwatanile ahujia ni jega muno akiuga hehe ni reke ni moko jitikiria tondu hena ngoma cinjete ya handu haya riu ri giona ahujia mu mamurora ni agiki na kioya mutoka na githi riu ni gwodori ya mu wa mutu he ngoma imwe te ya handu ngo ngoma ni cieta ni handu meta wetere giuria giuria ri atwa na watu ni kai mudu ucio arwa muthembo riko ucio aika handu atigite handu ngoma imweterere mathie gwikana atia riu niguo ndagitaragirio ngiru ucio ri ni aria marutaga ngo ni aria marutaga ngoma hai ndi na uru nao na ona ni dana cingata ona Jesu ni acingatire na ni twehetwo hinya na wathani ni ona ndi cingata wa gwikatia wa gucingata ona riu itikungia ee ti ni tuti haltu giana ona presence yako ali niga nete si vie ndia kwera ko ndu muthuri urathire ndegumire ali ya kinywa chai igethi na itisi ya choka nginyo mu ndeuka atiri gitido nikindu kya bata muno na nigetha James ya gweta ri he madiko mangidaririkana ma Johana ma malerini wa ifukuri ya tumu Petro na Johana makithie kuhoya. Kire twoida. Ine neto mwida to. Kioje kia rungie muromoine na twinaga rwiboro. Makihoya thedi, makihoyo thedi, makiuga thedi tutire nacio. Fedha na dhafu tutire. No kiria twi na kio ri, nikio tugukuhe. Kio tugukunegera. Makimwira thini wa ritwari ya Jesu ri, ukira witware. Kiria mari na kio ri, nikiu mamuheire. Uhonio mari na guo niki tondu mati danetie na Kristo nona na hedira menya mari koyokire na andu makiambiriria ku atomori kuma hau atomoi gato makiambia kuhurwo ri
na makia bia gucirithio ri ni moriria atiriri a dwara meta ko adikia marwa na a Afansan, nadi kia marwa. Itu tu metaka la gedhungu. Asadukai. Asadukai. Metaka wa Afansan, nadi kia marwa, na asadukai. Makikina hatu makiura ni atiri. Atuwa ya, kila kiki manga uta nari. Kila wanita kiri kiyama. Na matuwa ya mati jite dhukuru. Niki gitu mete mahote kulita nohorosyo. Mudumu wa kime nantiri. Adwa ya makole tu hamwe na muadhani uri ya mulutani. Kogo uri ya mwakoro wanake. Kiumaga kiri ya muatida na. Alutuwa muadhani negeza metuwa akristuri. Nikulu mwabaru mago. Kristiani akristuri. Hati matida na nake. Ne dhiritu ya akristu. Nia dhiritiwe akristu. Kole Antioch. Kole Antioch. Ni ukugwele niwega ando mamenya tiri. Mudhuri ya mudhiriti wako. Mudulia mutidaga na mutidaga nao eida akone akongagira maundu mega kana moru kana agakongerera maundu moru tondu ngikara gatagatiine ndungikara ungithie wikata wikara gatagatiine kutarutwo kutarutwo kiria wina kio haleluya yes nyokuona tondu ni agwetha sadukai I'm going to go to the house. Ate Musa batakiri mainiri. Ako kanariri. Ako kanariri. Aikaranga naori. Hii yugadira. Akadiroki. Kuguori. Nekugatiri. Ayipatile daika idano. Na nesiadina ihenya mono. Na tutikuenda kwa kakula. Kafato kea toka dina. Yuma introduction. Na tuwenda tuwenda tuwaka introduction. Wishi lagia tulikuwa na isi ya doa ya kidogo. Kamu ya tuga kwa hili. Nedrona. Na jini jini kwa nyukuleo na doa ike kuguo. The throne of Mudo, what to a candy martin and an elegant canyama gaitoe. Quasadon, the Ruakiugat, a gun at an annual in the hand. Ah, can't wait, Miss Sana, because you are Tuesday. Eh, I had one on it. I know what I got to call on my wife, Karibu Freds. Nakazuri Pedaraga, we missed Oderi Sana, Natriza Kumaka Tumma Raga Naka Dani, there are called a Naka or whatever faith made me a Raga Tri Dani, Juja High Point. Karibu giza ilikuwa inaingia we missed Odheri Jesus Christ no na mara gente Odheri kija tumeka pia huko nzuri faith made me to tinge ka faith made me to tinge ka to tikule ka lege ana he mudu amenya uretwe James saved James saved ara kwira te James saved gwite taliga atiri atiru ni amenyete aru ni akumenyete ara kwirire handu na ke mudu to top Florence Jorogeri ara iga tuned na ke mudu wetwa Joki wa Miringo ri I did not go to Moria Riga. I dedicated MMHHHH. Who would look at there? Oh, that's what I call God's mindset. Oh, that's good. Everything. Nakafe de Medimina and Bishop with James Yatri, Marisia Hio Vipo. There are way in it. Roya Ruma Robele. Then I put up a little party or one year, Bishop of Gracia Kiria. Do any Yarolik Yakon Hemanamahida. Na hiyo wa gadilu. Baby Sam James Tuoka Wednesday leo tutaivia akampa kwa inare boru. Wacha garwa bibi roba gani. Akarabi haraka gidiria. No mwi no kama inidio na. Sasa. Eh na kesi libera iga pesa hapana mchezo. Eh onake ni muhuja witako John Kerry. Muje John Kerry kwa kule Aprad. Araiga good work. Good work. Eh na ke mudo kuito joki na anakiuga mire ngombo. God's mindset is everything. Na ke ani duta tuned from High Point. Eh ne gesta kali ukile yokile ne mwana mwana ndani from Nairobi. Eh esta kali ukile zati. Eh esta kali kini hali hadu gumu ne takaga ndani from Nairobi. Yes. My missed Odheri sana. Karibu apostle you make our nights.
and Bishop James. Mm-hmm. Bishop Douglas Karibu Back. Nime karibika. Na hena mudwara leton. James Edwin waki muna aliga leya kumenyete leu. Na aliga leo nimefika na full force kia yes. Stage dani. Karibu sana. Meko ule ya kia stage. Na Sam ya adhafuri. Samu pastor. Etago pastor Sam. Oh, na biti aliga following men of God. Much grace to you. Yula mumenya. Iye kuri ya liri. Uyo akola kukuri ya Malafa. Ah, I see. Na kemoto wetu Edwin Wajara. Wakule ya murebe. Na wakemuri likanga. Edwin Wajara. Para higa nimepitia akisi ya revi. I hope Friday mutakuwa timu rapido. Wajara karibu sana. Kwa yonu nike mule heye jamu. Noru ni hali ukakia Friday. Kila kia rapido di show. Kusi ni hali ikimu no. Hena adobu kwa tako. Kwa mahao kidogo. Mwila tuu geta kwa hiri. Kusi ya ntuwa dhomaga. Na alia makiri kuwa asia kinuwa maradhi magi ukada na nekuli na aduwa ge mari kiria mana follow age maki adikite uhoro wa kufugata mashia na kulia likes na kulia marauga mana tomorrow mana vidavi mana tomorrow to love kwena mena wedo mwigi muno no horosi okire mwega leo ni twake na muno ni adwa yaitu nego tondu leo ndu mudi na bija gwisiria horo wa atikiria uria watida na kuria watida kune kuo ni mwatida na mwatida na miati abuweka na miati amuweka ona ido tusira gwatiriri tisio the human na kuguriria kana ido oto ikola go shire from the multitude kana maudu ni maria maige watida ugika ugakora ni weka kali hedi amatha ko ri to gwatengerwo ri mudu tuku warota goro gugitengerwo ona no utengerio tu ona go roiga diriri tari uri na mushi no side especially ma then what pentecost charismatic kata ni kata ba go ri hedi amahena then what charismatic kre hena handu andu maraigirira roho mutheru Mahdi demakia ya teto mudakati ka ya mugulirie u watidikani horo wa ni tuno mugira to begini watidikani horo abo ndugira ukona ku ni kuigirira ne igirira ngai kigenyo na uneho ngai araga kwaniria ndu tondu mana muigirira kigenyo aigwa mu ndariga atiriri ngai aranyo ni nondu uri arera ni twaliti uhoro ucio ha e topic yo ni twamirugire tukuga atiriri eke turi ari uhoro wa maundu ma mona fi na ki na ki e topic imwanya tondu twamihutetie thini wa riri wa kindu kiria gita go presumption no gucia twamiaritie na gihu twamiaritie na githungu na ni gucia turi miaria tondu ningu horo wa andu akwigerera no tukwamba tuhinye riri uhoro wa itindo tondu ndo na hena maundu maingi muno mwathani aratuguriria hindi ya buriki he karuga no tukuhetwo ni James waka muthuri kara gaturaga miaka 38 hada gitindo ine kira kebe decide na ni gaturaga na itumu na ithua na niwe kuleka ndai hano ithua itaigua itumumu sioje moyo hau Matuwa mete ile mae manyigithio. Uwe ikwahi. Uhorosu nitu kuthondeka. Na nituwake na muno wadwa ito. Yes. Ito muedeta muno. Alia mula atu dhikiri ya mwe jaya furori. Na alia mula atu dhikiri ya mwe furori ni wito wa Kenya. Nitu muedeta muno. Na nituwa adhika na ginya topics. Yes. Tuletio. Tonde haina topic kitu haeto ni Esther. Na nonye de tumidhikane. Tuwa ni supposed kumiaria. Uhorowa relationship ya siana na siari na kukolo hihi ne tulafagite no tumiarie lelea shukuri hii getu no no tulikia ba tumiarie tuwa ba tumiarie bele siye shukuri siana siye shukuri tisoke tumishokere negeza tuwele asiari makolo hamwe na siana siyao deu neto akena muno na ngai yaro murathima na niwe ga tondu wakwaga gututiga ona twaga okoro kuo hebi otwae na maudu macio marito inywe no murako ndu na inywe mutwetereye inywe murari andu afata niguo
Thank you. Ngai aromurathima. Thank you, Julius. Ngai agwike maundu mega. Tukenaga twakuona. Ona we ngai ndiatuheire okorwo wi murata witu. Na niĩ nguga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa eroreri na thikĩrĩria itũ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũke mũtangĩũkagwo na ithuĩ no tũigue gũta wa gũka no rĩrĩa twakuona harĩa tũkaigua hena andũ maratũthikĩrĩria na mũgatwĩkĩra hinya nĩ ũndũ wa kũũria ciũria na ona ũguo mũkomentaga kuga mũrĩ agweta kaũndũ kaũndũ kau nĩ gatwĩkĩraga hinya tũkaigua nĩ tũkenda gũkahingi wĩngĩ koguo ngai amũrathime mũno reke tũgĩe na ũhoro wa kũmenya nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũtinda nĩ getha wona watinda kũrĩa watinda ona iroto ciaku gũkĩagĩra gũkorwo ta wega athikĩrĩria ageni akwa nĩ njũĩ nĩ magũkenia mũno na nĩ ngwenda wĩikare ũkĩũragia mũrata waku atĩrĩrĩ watinda kũ wiki ĩno yothe tindo kĩũria kĩu nĩ tũkũhotaga kũũrania watinda kũ na watinda atĩa na mwatinda nau na watinda atĩa tondũ maũndũ marĩa egũkwĩra nĩmo megũkuonia kũrĩa atinda ngai aromũrathima mũgĩe na ũtukũ mwega nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.